Haha nĩ nja ya thoko ya Whispers taũni-inĩ ya Nyeri. Ngari ĩrarutwo gĩtũngũrũ na ngũnia. Gĩtũngũrũ gĩkĩ kiumĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kĩragũrwo Tanzania ona gũtuĩka kilomita nini kuma Nyeri taũni nĩ matũũra makũragio itũngũrũ mũno. Ringana na ũrĩa rĩu gũkũ Kenya kũrarĩ na mbura rĩ, mahinda mararĩ ho rĩ, itũngũrũ nĩ kĩratunguhire mũno. Such that size rĩrĩ ndũ nĩ customer the medium size ndĩrĩ kuo na ĩngĩoneka rĩ harĩa yoneka ti nyingĩ. Thĩinĩ wa thoko ĩno tũgacemania na Anjabi ũrĩa nĩ mũrĩmi na mwendia wa gĩtũngũrũ mwena wa Kieni Nyeri. Nake akauga no hathara maratara kuona ona gĩtũngũrũ kĩu nĩ kĩanjĩtie kũmera. Wauga wenderie mĩgũnda-inĩ tũragũrĩrwo na ciringi 10 kilo na gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩrĩ goro gĩtagwo ruseti, na thutha wa gũkĩrĩma mbegũ ĩyo ĩ goro mũno tondũ kilo ĩmwe yuma 20. Wakĩrĩma ũngĩtara rĩmba yothe ya mũgũnda ũkona ũgĩcoka ũkĩendia ciringi 10 nĩ hathara ĩmwe nene mũno. Wachira akauga atĩ rĩera rĩega Tanzania nĩrĩo rĩtũmĩte gĩtũngũrũ gĩkorwo gĩkĩũmũ ũndũ kĩrendeka nĩ agũri. Gĩa kũpriva kũgĩra gĩtũngũrũ Tanzania tũgatiga gĩa Kenya rĩ. Ta rĩu climate ĩrĩ gũcenjio ũguo kũhana nĩ ũndũ wa rĩera rĩ. Gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ gĩkona challenge nĩ ũhoro wa kũheha, gĩkamera na ũhoro wa gũbutha na gĩtũngũrũ actually gĩtiendete maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kĩamunywo kĩagethwo rĩ, gĩtiendaga kũhutania na maĩ handũ hangĩ. So rĩu nĩ ũndũ wa weather ũrĩa ya Kenya hana currently rĩ, ndũngĩhota kũgĩra gĩtũngũrũ kĩrĩa tondũ wagĩra gĩtũngũrũ in bulk kana kĩingĩ hamwe rĩ, ũngĩrehe kĩingĩ nĩ gĩgũbutha. Nake Jabi akauga atĩ thĩna wao mũnene nĩ gũkorwo atĩ matirahota kũmithia gĩtũngũrũ wega. Oho agatarĩria atĩ kũrĩa marakĩiga nĩ kĩraurĩrwo nĩ gũkorwo thoko nyingĩ tingite wega. Jabi oho akagathĩrĩria gĩtũngũrũ gĩa kuma gũkũ bũrũri-inĩ akiuga atĩ nĩ kĩrĩ mũcamo mwega. No ũngĩka comparison ya gĩtũngũrũ gĩa Kieni na gĩkĩ gĩa Kieni kĩrĩ mũcamo mũnene mũno. Ona gĩtingĩringithanio na gĩtũngũrũ gĩa TZ tondũ gĩa TZ nĩ tasteless. No rĩu rĩ tũrĩ ahote tondũ tũtingĩhota kuona kinya tũkwenderia kũ. Twenderia mũgũnda nĩ ciringi 10, twakĩrehe thoko nĩ ciringi 25. Wetereire ici 25 gĩkabutha 80% ugakorwo wendetie o 20% ya gĩtũngũrũ kĩrĩa gũtwarĩte thoko. Rĩu arĩmi take makauga no mende gĩtũngũrũ kĩu gĩa kuma nja ya bũrũri kĩgirio kũingĩra bũrũri-inĩ. Menye andũ a Kieni matirĩ cash crop ĩngĩ tiga gĩtũngũrũ. Kĩrĩa kĩngĩgirio na andũ a Kieni no mahote kũrĩma gĩtũngũrũ na njĩra nene mũno. Nake minister wa ũrĩmi kaunti ya Nyeri Henry Kinyua akauga atĩ thirikari nĩ gwĩkĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arĩmi kũmithia itũngũrũ ciao. Arĩmi a gĩtũngũrũ ta gĩkĩ gĩa kuma Kieni Kenya makauga atĩ gĩtũngũrũ gĩa kuma nja ya bũrũri ta gĩkĩ gĩa kuma Tanzania nĩ kĩramathukiria thoko. No nao endia makauga atĩ agũri marenda gĩtũngũrũ ta gĩkĩ gĩa kuma nja wa bũrũri tondũ nĩ kĩũmũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Whispers kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.